Rirare igongona ria kuhumba thumbi makiria marutwo 14,000 aria mararikirie kothi iria marathomagira gicigo kia umbunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Mbeu njithi aya mararikirie mathomo maria mararugamiriirwo ni kigina gia CDF gicigo-ini kiu rungu rwa mumbunge wao Githua wa Macukuru uria urekinyite igongona-ini riu. Aria maragunikire ni maratugire ikinya riri na kuga ni rimateithĩtie makiria hari kwimathira uboco wao muthenya na uguo kuria kigina giki kuongererwo. Ngahota guthoma short course ya catering through mheshimiwa witũ wa Macukuru na ngahota kuiga wira gitumi atuheire neti ndatuheire thamaki na ni ngahota kunyita neti na ngahota gutega thamaki na nirahota kundeithia kuona baita. Na andu aingi muno anyitite moko nginya andu andigwa aria matarari na undu mangihota mangika ni amahete kothi mwanya mwanya. Mumbunge wa Rarijo na Mburu nake ndanatigwo na thutha gukwa giki ihoya ria kwendekithia thukuru cia kothi icio kuongererwo niguo arutwo mahote kwiyukiria na kwambiriria biacara. Kindu kimwe kiria turaugire no twende muno gikorwo ibuku-ini riu turero ri ukiuma ni gukorwo ati percentage ya mbeca ni gukorwo ikionera anake kamweke ga kurutaga wira kamuiria monete mawira mangi na makakorwo makiheo seed capital ya gukorwo makiruta tumawira twao twa moko nigetha magagiteithika tondu riu anake aria twina bururi uyu ni maingihire muno no uria kuri ni ati ringi college icio citingihold capacity ya anake aria ithuĩ twinao matura-ini maitu. Riu mbeu njithi ni moritio kuhimbiria kothi ngimateithia kwiyandika ithenya-ini ria gweterera nginyagia riria makandikwo mawira. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.